wanaigwa mugambo wa kuga ati gaka nĩ kahinda ga kũrĩa tondũ nĩ twathukumire na kanua kau noko keriraga mweri wa Mũgaa rĩrĩa kwarituha twakiuria kahinda kega ga kuonjorithia nĩ karĩkũ. Thaa ici nĩrĩo mahinda mega mũno ma gũkorwo kĩonjorithia tondũ andũ aingĩ thaa ici nĩrĩo maugaga nĩ kwĩnjivinjari. Wakora nĩ mathire Mombatha, nĩ mathire Greece, nĩ mathire nja wa bũrũri na tũtirarega ũguo wothe, ona ũguo wothe no wega. No heragwo atĩrĩrĩ, mũthomi mũũgĩ-rĩ akagia maitho na gabere, ũkamenya nĩ ndona bonus yakwa ya mirioni 3, ũguo-rĩ tũtikũhũthĩra mbeca ciothe icio mirioni 3, imwe nĩ tũgũka twĩkĩre investment-inĩ nigetha in the next couple of months, couple of years nĩ tũgakorwo tũkĩona bonus ĩno ndonire wĩra-inĩ wakwa-rĩ ũrĩa ndutaga-rĩ ĩno ya mũico wa mwaka-rĩ nĩ gakorwo ĩgĩciara. O mũgambo-inĩ ũcio hakerwo mambura ti moru no rũciũ rũrĩ oho. Over the years nĩ gũkoragwo na trend ya kuga December nĩ hingo ya kũrĩa mbeca. Mbeca iria ciothe mwaka ũcio wothe wathũkũma mwaka mũgima, rĩu ũgacoka kuga atĩrĩ rĩu nĩ hingo ya December, rĩu nĩ gũthiĩ kũrĩa rĩu itarĩ ndathiĩ. Na tũtirarega ona ũguo no wega. No nĩ ũrarora rũciũ, nĩ ũrarora January kwĩna responsibilities, rĩngĩ nĩ ciana ciaku ũracokia cukuru, rĩngĩ nĩ ũrahikania January, February, wĩna commitment cia school fees rĩngĩ kũrĩ andũ sponsaga. Reke njuge ũrĩa ndingĩra mwĩroreri nĩ onokorwo maũndũ maya mothe no mega na no maitũri, mũndũ nĩ agĩrĩire bado akarora mwena ũyũ ũngĩ akona atĩrĩrĩ gwakinya January, February rĩ I would love no nyende gũkorwo ndĩna investment yakwa kana no nyende gũkorwo ndĩna kĩndũ gĩakwa kana no nyende kuga atĩrĩrĩ mwaka ũcio wa 2018 rĩ tondũ ona ndũgĩthirĩte rĩu twĩna thikũ cigana ona nĩgetha ũgĩthire rĩ I invested. Haha ona gĩthomo kĩa mĩthemba na wega wa wonjoria tugakorwo tũgĩkundio. Wonjorithia mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ short term wonjorithia wa ica ikuhĩ na nĩ kũrĩ long term wonjorithia wa ihinda rĩnene. Na wonjorithia macio merĩ rĩ nĩ mega tondũ ũyũ wa short term nĩ ũgũkũnengera liquidity ya mbeca ihenya. Naguo wa short term o ta ũrĩa njugire naguo no mwega tondũ ona hingo long term onaguo no mwega tondũ long term ĩgĩkinya rĩ hingo na nĩ ũgakorwo ũkĩũria atĩrĩrĩ mwana wakwa nĩ araingĩra form 1 kũruta kũ mbeca na nĩwamenya mĩaka ũrĩa ĩrathiĩ tũranjirie 2018 mũthenya ũngĩ na no ũrĩa ndingĩra andũ nĩ mũndũ akamba ageka kĩndũ twĩtaga due diligence tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩaga nĩ kũrĩ tũrĩa nĩme. Kahinda gaka nĩ kega ga kuonjorithia kũrĩa aingĩ marorĩra tondũ mathogora macokereria nĩ ũgakena. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV rĩa kwarĩtwa nĩ Njũgũna Mwonjoria.